Good. Tuna Reverend Josephat Kariuki wa KAG kuma Korea Mai Mahiu. Thank you muno Eunice wa Mugoiri ne dona domereri yaku. Pastor Charles Mwavare Kiraya wekura naibasha ajira gugeithia na gure nura shokia wega ndagirika Reverend Gekonyo hari mwana warangata ona kinogu aroiga urumwe ne kiheo na urumwe ne Ngai. Haya mundu chogine wa Kevin kuma Mai Mahiu aragwa ne arake na muno akiona pastor wake kwa Inoro TV. Yes. Ubwo kuri Mai Mahiu Inoro TV ne iroragirwa mbona muno. Haya mundu chogine akirajira Kamau huyo pastor akona message muuliza kama akona brother Rugai kutoka Kadisi na mudora yake na ndodo waku na Mrs. Jaga aroga we spiritual dad wake na nimetereire kuigua uria kiria Ngai amaharereirie kuma kuriwe mutugatiri ni de na mushie itora ria Mai Mahiu hadata mafuta tana de na munene area ino ni mai mwitamakanira ma area no murekata kuhinyereria thirikari cia county kuona atene cia he ado mwana uyu mai no mundu atomakiria he ndo munyitanagira hihi na no tongoria ne ona njira nguhe muno ne tuthia rimwe tukaria na nene adathathi cini turamenya kwina mai thiini wa itura ria Mai Mahiu no thina witu wa Mai Mahiu ni ati mai maria tukora tutingihota kwenja boho tondu boho cia Mai Mahiu ma Mai Mahiu na thi koguo mai no turuti na rugongo koguo turanithi gucirikiana na government ya Kiambu na government ya Naikuru tondu mai ni getha makinye Mai Mahiu no momire kundu tarari maharuke na gravity in fact tunatunyua macio maku maria matherukaga mahiga-ini kuma na rugongo thank you ati njuragano ya mbere ya kekire ya mundu na muru wa nyina kuma kiambiriria hau niho uru wajiririe wa family hau no uru wa micio wajiririe tondu ngoma ne okiria gethukia meciria ma mundu na agikira kiria Ngai atekirite koguo riria mucio wathukire wa mbere ri tugire tire tukianjia Kamau meci ya jagio kana bururi umaga hari mucie kanitha mwega umaga hari mucie niguo ngoma akimenya atirire uria ngika no athukirie mucie athukia mucie ri ona kuria kungi guothe mucie ni kuo githima kiria kiumaga mai magatherera mathiete kuria kungi kambuni njega ya Royal Media Services etwikaga njega ni tondu wa kugia nandu maumite thiini wa micie niguo uguo micie irorwo tondu micie ni raciara mawega kana mauru maria turona thiini wa bũrũri kama micie ni irorwo tukumirora ate micie no itu micie kurorwo na njira no Kamau nitwambe tumenye atiri ino yari ya idea ya Ngai andu ni matige kurega kumenya ati Ngai ni wokoragwo na micie riria mundu ahikania ri kana hindi ya mundu agia na muthu na agia na mutumia ri areciria uria angiikara wega thiini wa muturire wake no ndeciragia atiriri Ngai niwe ungihota gutuma akorwo ari na mucie mwega angigoke Ngai kauga atiriri Jehova tangia kama nyumba mwaki wa nyumba arutaga wira watu na njira ingi no ta kuga atiriri muthuri na mutumia aria makaga nyumba na moko mao omwene mate kuhucisha Ngai marutaga wira watu koguo kama ukira tureri ni atiriri andu ni mamenya atiriri mucie mufango wa ngoma wari mufango wa Ngai micie ikare niguo riu micie ni mingi umuthi uyu ri micie ni mingi ti yothe micie ni mingi turaigua riboti cia andu matari na urumwe micie ina ndigano micie ina njuragano muthuri ni aninire family mutumia ni ekire taguo na maundu mangi moru muno turaigua marauma micie ni matura-ini matiganite andu ayo ngimaririo mere atia andu aingi maririe ndimere atiriri ni wega okay undu mwe wagirire ni kumenya Kamau kiria kiratuma wone andu magikoguo na makiuragana ri njuragano icio rona cie thiini wa micie ri tondu uhoro uyu wari wa Ngai gutire mundu wendaga gwitwo failure thiini wa kihiko niguo na koguo ri mundu akoragwo akienda tu ukorora kana hihi no enda gukorwo akirora kana hihi no ahote gukiririria tu nginya mucie wake wagire koguo ri ugakoraga nginya njuragano ni eka atia ni aingira mundu uyu ndenda gwirwo gutire mutumia wendaga kwirwo ni aferu thiini wa kihiko gutire muthuri wendaga kwirwo ni aferu thiini wa kihiko no undu uri ingima insist kana ingimera meke Kamau ri reke iturekererie Ngai thiini wa ihiko citu tondu niwe mwambiriria wa muthuri na mutumia ona korwo thiku icio andu ni mararega Kamau mundu akauga ni guikara single uroke kauga guikara ogwe bachara mundu akauga kwenda guikara ogwe no ucio ndwari mubango wa Ngai kuma kiambiriria andu ni marekererie uria founder kana uria mwanjiriria wa micie ari kwa ikare thiini wa micie no ndu atumia ni ngiokira arume
niguo gutuikaga atumia ne igena he mutugatiri muraugire tuwa kanitha yaku araugire gwitekirio mundurume ko na atumia aige na kanitha cietekirio guo na mutuhikithanie ucio atumia ne ige ucio ni mubango wa mundu tugifuata naga weta wana siasa weta politicians magaga atiriri katiba itu yugaga nani yuhudire katiba ya Ngai yugaga atiriri Ngai obire mundurume umwe na mutumia omwe ona utukaire mwe mari na cira moragia Jesu we ukuga atia utongore urajuye we ukuga atia na Musa ni atuhire rutha tuikagia tumie kimera ni tondu wa merigiriria manyu he mundu wegumo muno Bible ni ndahetia ri ukununga etagwo King Solomon. Yes, ndendetwo muno ni Ngai. King Solomon yari na igana era tumia magana mugwanja na concubine magana matatu kogwo cothe ni ngiri imwe na ndendetwo muno ni Ngai. Ndendetwo no acio nio matumire mahitania na Ngai. Uthome Biblia wega. Sulaimani ajetie na Ngai riria atari na maundu macio mothe no akirikiriria ri Biblia yugaga ati atumia acio ahikirio othe ri marituhirie ngoro yake akianjia kuhoya mihianano akiriganirwo ni Ngai. Kogwo atumia acio aingioru otoria mugikuyu yugaga ati anga nyungo yake agia warwa atumia igeneke nyongo ciorogi atiriri mutumia ri na atumia mudekerani ni kiuria ndiroria mutumia ahitithia Adamu haria kiambiriria oka ahitithia King Suleimani ni tondu ne yari na atumia o mutumia okay kama uo mutumia okaga na Ngai wake o mutumia agoka na Ngai wake tariu tutire makabira 42 thiini wa bururi o mundu agiuka oke na Ngai wake o tondu Ngai ni nyingi ri o mundu oke na Ngai wake o mundu oke na Ngai wake ri ugubuata uriku wewe muthuri na wothe ni wakire na warehe mu mathai na warehe mu karijini na warehe mu turukana na warehe ukubuata uriku ngoro ya Sulaimani ikirituha igituika ta igakiria no ni Ngai uria wa mwitite na nikio rauga maundu mothe ni matuho akirikiriria uhoro wa Ngai ni uhoro wa bata muno micini ni ndirona ngirwo ni andu haha mundu gwitoma Mjeni akitale Kibomet arauga muno wa murathi marucini na arauga kaba guikara mwena wa Ngai. Yes. Ategoria terere na ne wakaga ni goka uyo ni John kuma Mwea kama uoria Reverend ni kigikoragwo kiuru na hunjia aria mahunjagia no ugacoka kuigua mareka maundu mange matari mega no meshika mau no meshi atiri kindu kingi muhunjingiriria thiini wa utungata o katari withe dirarera andu ni nderaga ngarera nginya hunjia ndarera muhunjia ringi ndamurera akaga kubuata uria ndamwira tondu ni arereirwo thiini wa family njuru aingera thiini wa utungata ri mitugo iria ya kiambiriria ikamucokerera no undu uria wiho ni atiriri andu oru gutire hindi mari mathira thiini wa thi hendu rauga no kagenia muno ati mucie niguo wajagia bururi twarera wega tugena bururi mwega twarera uru tondu ndio no ngiakurera mwana tuke muici bururi ukinyura muici niguo no mucie tondu ni wandu eri muthuri na mutumia no kore muthuri uria arenda tigo mutumia arenda kana mutumia uria arenda tigo muthuri arenda ugakora hatire na uiguano marere matirathie njira emwe andu tacho ngimera atiriri utire hindi mungihota guthie njira emwe mutarikanire thabari ya andu eri enitha mukarikanira na riria mwendanaga ri mweranire ati ni tugutwarana nie ndi uria meranire acio ri urari uhoro wao no ndauga atiriri mwarikanire ne muguthie na mbere na thiini wa mucie wanyu ri nikuo kwanjirie kugia na maciaro maciana cianyu koguo inyuĩ no inyuĩ mungihota guthondeka mugi atiriri nie ndikariuki na mutumia wakwa ri ni tukwenda kurera ciana citu na mutugo mwega ni tukwenda guikara twi mutu umwe na muno kira kirarehe thina kamau ni andu mundu ithu athuri ni turehura githuri ciana iria turarera thiku ici kamau mararerwo mundu thiku ici na raiti ciake nona mutumia oka mucie ni arenda raiti ciake na akamuthuri arauga neni gukujugaga riu no nginya andu maikare thi marie maiguithanie reke oyu auge na umwe muthikiririe mucoke muiguithanie twagia na mucie mwega tugitura riega tugia bururi mwega thengi cigo ciranja kamuno ni wagethio ni bro favor wa mai mahio arauga ni umurerete kiroho kanitha-ini na ni aragucokeria ngatho ni akena ni gukuna kwa Inoro TV mundu ucio ngedona haha
na kiuria giki ni kirarito anini atako Muiruri Drogba kuma Embu. Hebu muulize watu waliambiwa wazae wajaze nyumba ama wajaze dunia. Na kama ni dunia mpango ni mbaya kweli. Mbona ihurie the yago wake. Ciarai muihurie thi. Niguo Biblia yugaga. No kama gwe fata ociare ciana icoke tuike cokora. Asa. Mundu agirwo ni aciare ciana aciere iria kuhota kurera. Mundu aciare ciana iria kuhota kurera tiga guciara ciana ucoke cituike ningi imwe gutwara kwa neighbor iria gutwara gwa tata wanyu. Wena undu mwega muno mwawiga mundu agie ciana iria kuhota kurera. No ti na mundu umwe. Na mundu umwe atia. Na mutumia umwe. Hau no wawiga tieti ni ndoiga. Hau no wawiga Kamau. Mundu aciare ciana iria kuhota. Ici ingi uraciara na kuunja iguthi kurerwo no. Ogoke maikeri kendo. Uramaikeria kindu Kamau na ni urere metwo nduikare nao. Na ciana igutwikaga ciana ikoragwo ihana ta mithabibu iria ikoragwo thiungukeirie metha. Rĩu ciana ri ikoragwo ihana ta mithabibu igitwo metha-ini thiungukeirie metha-ini koguo ni utonga waku. Ciana iria ukuhota kurera Kamau iria uramenya atiriri ici ona Ngai ndakanjuria kiuria. No wacoka micini Kamau waciara ciana ucirere uru mama no ukoria ni Ngai. Nike tondu we niwe warehire mwana ucio Ngai ahuthirire taru thini ndia ciari one maito na baba. Mami niyo ni ngatuka muhunjia aca ikone adeire riu akenaga na agete aitura akiuga ni aciarire muhunjia no doi Ngai ithe ni ahuthagira no mundu uria watumire njukethi ni mutumia uriko na muthuri ucio uguo twarera uru ni tukorio Kamau na niho Biblia yugaga atiriri ni ngakinyiria ruciaro rwa maithe manyu ruciaro rwa gatatu na rwa kana kirumi kia maithe mao niki gituma makinyirio tatariria hau ni ngakinyiria ni Musa werirwo ni Ngai akirwa atiriri warega kwira ciana cia Israeli cifuate kuringana na uria ndiramera nie ni ngakinyiria ruciaro rwa gatatu na rwa kana kirumi kia maithe mao. Koguo ni kuga atiriri wahanda maundu mega Kamau ni ruciaro rwaku wahandira. Ngai angenda turere ciana atia. Ngai angenda turere ciana na mutugo mwega. Erite ciana cia Israeli ati mabundithie manjathikagire. Wathikani ko kwina thina Kamau. Andu mathikagire Ngai na udirikane ona tuguthie tucoke thiini wa mathani 10 ma Ngai. Riathani ria mbere ndugaga atia enda Ngai waku na ngoro yaku yothe na hinya waku wothe na meciria maku mothe. Kaga ni wakereka kwa ni te Ngai we wiru ndiendete mundu ngihoyaga Ngai ingi. Agathiria ria kana kaiga atiriri te athoguo na nyukwa nigetha matuku maku maingihe guku thi. No ona Ngai niwe wajagia. Ngai ni ateo atungatirwo endwo na ngoro na meciria na nginya mwiri tucoke kuri aciari tutie aciari itu tondu onao nio Ngai ahuthirire turehwo guku thi. Uguo mbere ya Ngai muciari ena wigiririki munene muno na ni akorio ciuria muno ndie ndeciria uguo ndureciria uguo rora twana twaku urarera tondu muthenya umwe ni ukorio kiuria ciana ciakwa nie ni ngorio kiuria ni Ngai. Riu ri no warera mwana ni agimara turagwo ni miaka 18 miaka 18 ni athia tuika muici ni athia tuika mundu wa dawa niguo ni atuika kindu kiuru gucoka ngakiurio kini ndukorio angikona wa muri na mitugo miega kigo kia Ngai kiraiga atiriri rera mwana na mitugo miega na riria kagimara ndagatiga nie tha ici ni memory ya maundu maria ndafundithirio ni maitu tondu nie ndaciarwo ndatwarirwo kanitha ni memory ya maundu maria ndafundithirio ni maitu kia muico twarera wega ri bururi uguikara atia twarera wega bururi witu wina gayo ta andu ni metikire kurera bururi wega marere family cia wega marare family cia wega bururi witu gukorwo wi mwega Kamau ikirona twina maundu waganu muingi withiini wa bururi tondu njiarwa citu cina maguru na kuthutha gwitu ti kwega kwina maundu maroka mega na macio no mo marehagwo thiini wa bururi no mo marehagwo thiini wa society ngado kwadake mauge horo na wali ya maundu ma kuhahura ati ni tugacira kama cio turerete horo na uge undu uri uraigua ukenda kugweta undu wa mbere ndacokia ngatho tondu waku Kamau
tondu wa kunjitikiria gukorwo ndi thini wa Inoro TV na ndaigua wega nduraga nguonaga na ngwiritwo ni mutumia wakwa ngori ati rangi uga we wa mbeca ni gukorwo cie nyingi kana ni atia ni wiro ni guciarwo ndi muiro na andu iru ni mena indo ni makoragwo na indo thini wa thi gwiciria wa boino wakeigua uria Kamau akwira ngetha ndathi ndakae kwenjuria kiuria kingi ndacokia ngatho muno ni tondu wa gukorwo ndi hamwe na inywe na ni ngatho muno tondu wa gwitikira gukorwo ndi thini wa Inoro TV andu Mai Mahiu murathimwo muno ni tondu wa gwitikira gutwirorera na ngirikiria njugi atiriri ni tucokerere Ngai ni tondu Ngai no yo ngihota guthondeka micii itu ikare wega naguo bururi ukorwo wi mwega niguo thengi muno Mai Mahiu ni twiroragera Inoro TV ona andu othe thaici mari thini wa Inoro magitwirorera thengi wacoka magethie muno no uri ukaringi tutenderie muno hau ha ureri mwega wa ciana thengi muno micii ni bururi twarora micii wega bururi ni wikara wega asante sana ucio ni Reverend Josephat Kariuki wa KAG Mai Mahiu DJ atoinere atutukanirie nyimbo tikoina tukanie ciekere maraniri na njaraga wa githiji thutha ucio anu wa muratha aingire nigetha turimire undu wetagwo wa wendo ndike yeinire rwimbo na nigathaka sande Ngai aginyaniria ngogoyo ati wendo ni uriro no ne ondereti yao tita guku kuma gwoje tako kama waka ng'ethe na rangi no uria ha besha